no ndo ndegwera comment ile na cio ciengi gutu ndo arauga no kuthegeba akiugagithia mwanjaria kithekaga guti ndo arauga na wewe na mwele ati ni aranjaria lakini ndire ndamoneni akiugaga hiya mwanjaria vale hiya na izino ikoguo muthie monane tukaraniria twithamwe tiga ndimbugu ora marauga no problem thank you Uri pole ona ndukamake ona twika mathara uri Ngai no agutukira unasikia ndukamake usijali Ngai no agutukira Itu. Ngai. Ni mawaidi mo. Yo, ni ndu guku kurathi na mbere. Kwa mumbia aririra ndui. Eure mumbire. Imagine makothe amurivania pau tangunia yakiria. Akarivania mwana. Ndirakwira ugwa kama ni ndui. Ndirakwira atirire ma. Kamenya makothe ri wapanie ta nyamu. Paini wa waidi mo. Akarukite ma. Kwani wa mu waidi mo guku kurathi atia ngwe. Mam. Atirire hau riko uthio hiwe gacai kau ke hau kanini utohe mundu kanini na kanini sawa ndukamake mumbie maundu ni makubua no mami maundu makwagira pole mamu pole mamu takwira atirire mamuturire ni ugaruka mundu no kagaruka ni maria nyonete ma ndia kwa ndungitiki nire kengwire maria nyonete wanja ndakwira na koni funda ni kukwite ni mwasemanya makothe na njira ino twasemania na makothe bara bakuvi na ngeti na ambira araumite kune ndo akwira ambira ndeto ni ndire na ore makothe nerirwe ni njoki ndanamba ndeto nyindi makothe ko guoi ona ithui tumire saluni na mubi mumbi kuma hwai ndaranjariria ndagerie kumwariria ndaranjariria angirire ki kwanza hwai ndiraona karatathi asorete mathanduku mandu aku no ri kuona mundu akwambire gucora mathanduku mandu aku ri ni mundu wa contemplate gukua kana mundu ungi gukua riu ri maundu macio matiranjuka we niguo riu ri ni tu manake saluni ri okire atengerete na ndagiuka ndimumite thutha gate we ni aingirire gate utukuri uka muthenya tu oriu na ingira haha ndathiuruka guku mugunda ndamwaga riu ri ndaikateo ri riu nduga ati riu ngwetha mwanaku ndamurira makothe ndamuhura ria mbere arega kuoya coka ahurira riu no wari ndimuririe oke anjarithie mwana nirio oka agioka ri mumbi akorirwo oka ni ndiwe kureuma okaikara thi hau kogo riu makothe agioka akorie mwana ha augira ati nikumuseti ndiramuseti reke makothe anume akinjia gati anga nikumuseti ndiramuseti ngumwira gati mwana ni orite nigethoke ati niwe ndirenda ati anga ndamwira ndai kuheneria ndui we no riri nginwa wa irimu abotige ni mama ri angereire ona kono mundu akoragwo ari mwihia ri tigukiuga ati undu ucio ni undu utarikiri nomo ndikananyita riu ri nima ndiuri angwika riu guku riu niona maisha maria turaikara guku ni kunoga kuria nginya ona nogete hakiri uria ni kunoga kuria nogete nona nginya uria hurikite ndakwira nogete sincere nginya ona hakiri no riu nginwa wa irimu ndeto ino ni reigwe kweri ni ciauma riu reke okireke njuge ni cia matondeke wira wa mane atiriri ni kuri handu ndahingikire turi o college no riu icio ni atiriri macio ni maundu mathirire ndikanwanyita haya riu ri reke twarie wira wa maona we mutumia
Niguo. No understand atiriri mutumia rimwe ndakoragwo na authority. Ona. Aya. Maundu macio mothe ona mekiritwo gikabu-ini kimwe ri. Ndikire mũru ati ngakigutuika ndathuka uguo muno. No riu ri ni ona macio ti mogo gwitagira. Ni ngugwitaga ni undu wa Njoki. Ni Njoki ri namba yake tiukaga namba njega. Njoki akoragwo hana mugurukira ni ndi uria tuka ni gutukoragana na Njoki wandi. To riu Njoki muraganire ndwe na Njoki. Aboti Njoki wa mbere Njoki ndakurecitaga ati ndirahikire kwao. Njoki ndakurecitaga ati Makothe ni muthuri wakwa muico. Wanyita? Njoki ni akiraga uguo ageciria karota ageciria ati ni twatigana Mako. Na ni njui nginya ona tari wona akenete muno. To ni ariwe nditu separate. No kuno ko kahinda kanini njui ngai no aguteithia. Riu ri Njoki muthenya uria turaumire kwa Makothe ri. Macemania na Mũmbi ni aramwirire ati ati thi urie maitu guo thoguo no ciugo ta icio ri na maciugo ta icio we no wire mwana ukimenya we mwana ugimarite na mwana ucio ni kumuthukire riu maica make hakiri ciake ni ndenda guguteithia ngwire atiriri uthio ndagutenda gutuma kuri Njoki to ni tutingiaria nake gutume kuri Njoki umwire tafadhali atige gukinya raini ciakwa ni atige guthukiria muci na amenye uhoro wa gwakira no na Njoki ni ta muguruki wake ni aremirwo muthuri wake ri ikaraga akimuteaga akimwikaga ati ngio ndigwa ni maratiganire mwira atigana na maundu makwa ri ati kuingira ciana ciakwa please riu ni ndi nganie Njoki ndeto ino ng'ino wa Wairimu no ndurauga ngethi nganie Njoki na Makothe ai thakame yetu ndrona we anawe no avetirie ati we muvetie ng'ino wa Wairimu no ndo ariri ngwerie ni ndiuga ati ndi mwega no ndirakwira atiriri nginyo nawe ri no uvingike guti mundu tangivingika no riri ng'ino wa Wairimu riu nie urenda nungamena mwena waku tutwingirire Njoki teguo ni mukanie kuga uma na niguo ndeto icio niguo ivana na nawe ni wetikira niguo riu urenda thie mengirire Njoki na nawe no urona wi muvitu ng'ino wa Wairimu no kureta mwana muciirito uyu tandu vau ni ndakuria atiriri korona no we ri ungiekire ati Njoki muvitu ati Njoki ti muvitu ai Njoki ti muvitu wanangite ni onayo hanago kumbio na nduraga ngutrustite no hano Njoki asa no wanangite ni nuisi riu ekire iraturi cietu Makothe ai my cousin ni time my brother nundu turereretwo muci umwe njemwe na tukengirana muno murerereri wetu koguo anatu tutingitikira kuona kwa Makothe gutai kwega avoguo Njoki araririe basi rekire ngwire ni heshima mtanipatia ndingirugama ati Makothe ati gwake kuthuke turoreti uguo ati tukunje njara twirorere kwa Makothe gutukiruka iveti arire no nginya rithonde kunyuma wa Wairimu kumbe na turagokoragwo uri ugikorwo uhana Njoki we uhana Njoki mucene wa Wairimu te amba utuwe tamenya ndiramenya ko ri trita kithemba kiu asa kumbe na Njoki ni tuhu ng'ino wa Wairimu roria ti uhoro wa kunjira roria ndeto cie methari guti mundu utacionaga ino ndeto kwira atiriri nginyo nawe ni njui wanethera Makothe mutumia ndeto to ino ni ndeto cia gukirira ndakwira atiriri mugukiigua uguo Makothe no break arite please no tugucoka no gukuigua rethi let me tell you ni mutikundisha na mugaconoka uguo mukinyo na back kwa Makothe tutuconoka nundu ari ndakwira no ndeto ino no nginya ciaririwe na no nginya irongo ni nyumo kwaria na ndugetu ati ndui muvitiu ndiagutrustite kumbio nayo ri otoho ugiko kitheri ng'ino wa Wairimu no icovetagiria ko we wendaga kuthithirira maundu maku na kumarugarugia uguo niguo matecanirwe no kwethanga ng'ino wa basi kithikiririe na tucio ciothe ndakuhe ri githie FM uthio kaheane ndieko tendie guko ndio kaheane ndio kana ndeto cie na Njoki guti mundu utakumenya tiga gutinda ona tiga kwari horo wa Njoki weterio hano usipende watika we urahikagio 50 kamba ni ravikagwa ni arome 50 gukira we wi gwaku na wina ciana cia nja let me tell you moko igua guo ciana ni cia Makothe evetia ria kundungirite kira ng'ino wa Wairimu no ndo wendaga kuthithirira evetia ria kuna Njoki ucio uthithagirira evetia ria kuna irumi ng'ino wa Wairimu ndiraigua anti akiuga ni aya atiriri aya maturaga meciragia ati ni ndikoragwo ndi right full kuri kwa ng'ino wa Wairimu tiga ngwire aya matiendaga nginyo kwanza marakaraga muno kuiga ati ndahikirio ni Makothe matiendaga tutiendaga ovikwe ni Makothe twendaga Makothe atuvikie yani then what uragio kira ku stress yandu mubi